Kũringana na minista wa maĩ Eric Mũrĩithi Muga, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrutĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia ũtambia wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ iria ithukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 6. When those programs come on board, the Mathira water and sewerage and the Chaka and Kieni water and sewerage will be more than 6 billion will be pumped here in Nyeri. So it is a government that is delivering services. Muga ahithũrĩtie ũũ hĩndĩ ya kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya maĩ ya Hika Mathira kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyĩria makĩria ya bamĩrĩ 500 maĩ. Project that is meant to serve around 1,600 farmers, there is need to actually move with speed and rehabilitate that program. And to that effect, the contractor as we speak today is on ground trying to remedy that, and we have engaged the area leadership, including the chiefs, wazee wa mitaa. Na mbeca iria tũkũhũthĩra nĩ mirioni 30. Tũgũthiĩ tũkĩ-expandaga tondũ kũrĩ andũ aingĩ matarĩ na maĩ. Andũ aya matirĩ magĩa maĩ, na rĩrĩa mathurire manjĩrire niĩ ngamekĩrĩra maĩ, na ciĩranĩro icio nĩcio ndoka kũhingia tondũ Mwene kandarathi ũrĩa ũrakinyanĩria tabarĩra ĩno agĩthingatwo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ kuma matũũra-inĩ macio nĩo magunĩka na mĩeke ya wĩra wa kwenja mĩtaro. Mĩberethi yenjerwo nĩ andũ aya ona kwao kũnunga gĩtũngũrũ. Kana mũtikwenda kwanyu kũnunge gĩtũngũrũ? Atumia mũtingĩhota wĩra? Jeshi nĩ mũkũhota wĩra? Nĩ mũkũhota wĩra jeshi? Contractor ũke gũkũ na andũ 3, andũ acio angĩ othe woe gũkũ akũruta wĩra, kana tiguo? No nĩguo tũhote kũ make sure mũradi ĩno yathira nĩ ũkorwo ĩ sustainable, nĩ ingĩmũhoya tu maũndũ merĩ. He nyamũ twĩtaga operation and maintenance. Twarĩkia kũrĩkia mũradi ũyũ, he tũbeca tũnini merutaga twa operation and maintenance twa kũ maintain pipeline ĩyo nĩguo o mũndũ agĩe maĩ. Oho marĩ hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Mugano wathũrimĩte waki wa tabarĩra itiganĩte cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno, akiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi matũũra-inĩ. Mbeca cia maĩ ngĩrĩ kwau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.